Kirinyaga nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoragwo ikĩgũmĩrwo nĩ macira ma mĩgũnda, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthio nĩ igoti rĩa mĩgũnda igoti-inĩ inene rĩa Kĩrũgũya. Kesi ya Kirinyaga ile mingi ni ya succession ama ya kurithi, na kuna zingine ya trust. Unaona mtu ameandikwa shamba, ikiwa ni ndugu mkubwa ameandikwa shamba na hataki kugawia hao wengine, ama anatishia kuuza hiyo shamba. Mũcirithania mũnene igoti-inĩ rĩrĩ John Mutungi agĩikia ihoya kũrĩ arĩa makoragwo na macira mangĩiguanaga gwĩkaga ũũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ makorwo na ũrũmwe mĩciĩ-inĩ. Wafanye mapatano huko nje badala ya kuja kotini, kwa sababu ukija kotini iko njia mbili tu, ushinde ama ushindwe. Lakini ukiweza mkifanya case huko nje ya koti, mnaweza sikizana na procedures za huko nje si kama za koti, kwa hivyo hata hiyo inaweza leta usaidizi. Mũcirithania ũyũ augĩte atĩ gwĩkinyeria rĩu andũ arĩa manatwara macira igoti-inĩ rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 70% nĩ monanĩtie kũiganĩra kaimana na matua marĩa makoragwo magĩtuo magoti-inĩ kũringana na riboti ya rũhonge rwa ũcirithania ya ica ikuhĩ. Mutungi ongereire atĩ macira megiĩ marĩa matũrigicĩirie makoragwo me manini igoti-inĩ rĩrĩ, kuona atĩ nĩ makuruhanagia anyiti itemi aingĩ na ũndũ ũrĩa ũtũmaga andũ gwĩtigĩra. Kesi ya mazingira si mingi kotini, na sababu haziko mingi ni kwa sababu hiyo makesi ya mazingira haihusishi mtu mmoja, ni makesi inahusu community mzima, kwa sababu ikiwa mazingira inaharibika haiharibiki kwa mtu mmoja. Augĩte atĩ igoti rĩrĩ nĩ rĩgũtabania mĩhang'o ya gũtheria taũni ya Kutus, kũhanda mĩtĩ thukuru-inĩ wa University wa Kirinyaga na mũthia ũhandi wa mĩtĩ ndemu-inĩ ya Thiba ĩta njĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na ĩrĩ ta njĩra ya kuonereria mũingĩ bata wa marĩa matũrigicĩirie. Na tutakuwa na washiriki wengi. Tumealika viongozi wa Kirinyaga, ofisi ya county. Abitha mũteithĩrĩria igoti-inĩ rĩrĩ nake akiuga atĩ igoti rĩa mĩgũnda nĩ rĩteithĩtie kũnyihia macira maya na njĩra nene. Igoti rĩrĩ rĩrĩa rĩhotete makĩria kũnyihia kahinda karĩa gakoragwo gagĩthikĩrĩrio macira maya ma mĩgũnda na maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩ kamanyihĩtie, nĩ gũkorwo igoti rĩrĩ rĩkoragwo rĩkĩndirwo na maũndũ o ma mĩgũnda na maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.